kiriro gitu kiria twina kio ni tuhote guteithiririo muno ana biashara aitu na ikaria Nyandarua uhoro bigie gukiria maundu mao biashara ciao nigetha tuhote kugia no thii wa na mbere wega. Maundu ma license ona mo matiga tutengerie tutigite tutikuriha no tukirihe ukahora tondu tariu ni ukora ringi andu no mararemererwo na no kuragwitwo maundu ma penalty, so tugakiuga thirikari ona iho ciratu-ini citu tondu ni tukoretwo twikuona tukiriha license tutari na mathina na on time. Ito makwa ni Dr. Kiari Badrisha na ndi muikari na muonjoria guku Nyandarua hamwe naya twina uhaha rucire rwo muthi tuka nigetha tucokie ngatho nyingi muno kwi President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tondu wa riciria riria aragire na ria gututumira aruti ake a wira waziri eri, waziri Matiang'i na waziri Mutahi wa Kagwe nigetha moke mafuatirie maundu maria marathi na mbere guku Nyandarua. Na kiria tukenete ni tondu nitukoretwo tukiuga maundu mangi matirathi wega no ringi andu makona tari siasa kana tari uhoro wa itheru. No ni mukuona waziri Matiang'i ni arathiururukire miradi mingi muno iria isponsetwo ni national government guku Nyandarua na arakora project nyingi ni ciarugamire na ingi itirathi na mbere na ingi itithiete na mbere wega. Riu undu ucio uratuma thirikari icirie uria iguteithia andu a Nyandarua nikio turaigua na kuria andu mekunyitwo na mathitangwo ni undu wa kugiria andu a Nyandarua kuhuthira mbeca iria mahetwo ni thirikari wa kwagiriire. Undu uria turenda kuga kuma hau kabere president ni akoretwo agiciria andu a Kenya. He hindi president arutire mbeca ni undu wa kiriro kia andu aria makoretwo magisupply thirikari na akiuga pending bill ciothe irihwo. No ni ukuona andu no mararira nginya umuthi na atongoria aria thure mari okuo. Uguo ni ta kuga ona uguo turathi tukiigua ritwa ria president rigithukio atongoria ni marachangia gutuma ritwa ria president rithuki tondu riria andu magakurihwo pending bills na ni maraiguire president ni aruta makona tari thirikari marekereirie no kumbe ni andu mataratongoria na njira yagiriire.